Kurugama gwa tabarĩra ya waki wa barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Matu gũthiĩte na mbere na kũraraka aikari thutha wa mwene kandarathi gũtiga marima maingĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Aikari maugĩte mĩhang'o ya ũkui ĩtũire thararĩte hamwe na biathara nyingĩ kũhingwo amu agũri matihotaga kũmakinyĩra, na rĩu marenda President William Ruto kũhingia kĩĩranĩro gĩake gĩa kũrĩkĩrĩria waki wa barabara ĩno, kuona nĩ marũmĩte ruo rũingĩ. Rĩu kinya iria rĩtiraumĩra na nĩrĩo twĩrĩgĩrĩire, ũcio nĩguo ũrĩmi ũrĩa witũ ũtũrehagĩra mbeca. Ti nduthi kinya bunda iria twahũthagĩra rĩu itingiumĩria, andũ maraumĩria nĩ ũndũ wa marima macio, iria rĩgaitĩkĩra bara. Wapi makofi Mheshimiwa Rais anapoidhinisha rasmi Kũrugũrio gwa tabarĩra ya waki wa barabara ĩno tarĩki 6 mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2023 nĩ President William Ruto nĩ kwarehire gĩkeno kĩnene kũrĩ mũingĩ ũyũ, amu mĩhang'o ya gũtuĩkania kuma itũra rĩmwe nginyagia rĩrĩa rĩngĩ nĩ ĩngĩhũthĩte mũno, hamwe na kwandandũra ikĩro cia wonjoria taũni-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ, ĩndĩ rĩu kĩrĩa matigirwo nakĩo nĩ marima na mahiga maingĩ. Ile 30 kilometers tulijenga kutoka Kapteni mpaka kwa Matu ilichukua miaka 5, lakini hii kutoka hapa Ndũnyũ Njerũ mpaka ifike kwa Matu another 30 kilometers, hiyo barabara mimi nataka ichukue miezi 10 peke yake. In the next 10 months nitarudi hapa kuanzisha hii barabara ikiwa imekamilika. Ariu ona nituraigua nitakuhenio turahenio muthenya tondu agikorwo president we mwene no atangathe uge barabara ni gathondekwo rucio tuone matinga moka ningi macoke mathie ni twarigwo kuria tungihota guthii. Riu na ithu turarigwo ati rucio gitutangathe na hatukira kaundu fulani ri ni tugwetikia tondu tui president niwe final say. So no twende kuria na thirikari maundu maria mothe marabanga gwika akona kamutaratara kega aikora maramenya undu ucio rungihoteka gwikika matigane naguo. Onjoria taũni-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ makoretwo magĩteta mahinda kwa mahinda kumana na gũtharara kwa ikĩro cia wonjoria nĩ ũndũ wa mĩtaro mĩnene ĩrĩa yenjirwo ituĩkanĩirie taũni-inĩ ĩyo. Maiko Mũnene, mwonjoria na mũtongoria wa gĩkundi gĩa gũtetera andũ gĩa Public Eye Kenya, makiuga rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩrĩirwo kwĩyumĩria na gũtheria ũma wa kĩĩranĩro gĩake igũrũ rĩgiĩ waki wa barabara ĩyo. Kĩrĩko gĩkĩ kĩarĩ we na Ngai Mũtũmbi, koguo nĩ tũkũmũria ahoe mũhera Ngai nĩ ũndũ wa kũhenania. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndũnyũ Njerũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.